Makiria ma andu 50 aria maikaraga na mawathe gicigo-ini gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu nio mamukirite uteithio uyu makirahira uteithio uyu kuona riu ni mekuhota gutwarithia na mbere miturire yao ta andu aria angi. No ngoretwo nake kahinda ka miaka 17 na aturite ndurite ndimuikaritie thi. Toima hau nja no njarire ngunia ndimuikarie thi. Riu mradi wa Janguri ni ugenetie muno tondu ni imathi akorwo egitiini riu na ngithie na hau ugo mugunda ka tugithie kwa neiba ni ndihota kumutindika ni ndiathinikaga tondu haria ndirathiaga ni ngwenda guthire ngiguthuguma na njikarire gati riu ndingihota kindu gia guthi nakio no riu ni nguhota kuma haha kuona nginjira njikurukire haha guo thiururuke oguo ni nguhota guthie. Thutha wa kumatuga na wheelchairs na indo cia guteithiriria aria mataiguaga kuigua, mubunge wa Thika Patrick Wainaina ni acakaite andu aingi ni mahithagirira andu ao aria mari na mawathe na koguo kumaima kanya ga gwikara miturire mikinyaniru. Kuri associations cifometwo ni thirikari iria ciagirwo ni gukorwo ikimahe wheelchair na kumake maundu mao ni mararorwo. Kiuria ni kana ikundi icio kana association icio ni irutaga wira uria kwagirire. Wainaina akiranira kumathondekera mieke ya mawira agikana yukia uhotani githurano-ini kinene kia mweri wa kanana. Gukorwo na special consideration ya andu aria makoragwo na disability kana PWDs nyanjitie na uria tungimateithia kibiashara thoko-ini citu ni tugwetha handu special tumathondeke handu ati PWDs ni makoragwo na reserved area haria mangenderia indo ciao. Munini wake kihitaitano-ini kia ugavana kaunti-ini ya Kiambu Nyoka Figathesha ni anyitite mbaru mawoni maya akiuga ihinda ni ikinyu andu aria mari na mawathe bururi-ini mambiririe gutangikirwo na njira iria yagirire. Twende kurora mabuku-ini tumenye audit igikwo kana mbeca icio ni kinyagira andu acio kana ni irutaga wira uria ciagiriro ni gukorwo ikirutwo na hau tungithoma audit report ni tukumenya uria gugikoragwo gugithie na mbere. Amera kanyamo karia kanini megukorwo nako haria gikundi-ini ni tukuhota kumahura boost niguo mundu akahota kurugamia biashara yake. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege.